And having been satisfied that the designate President-elect and Deputy President-elect have met the threshold Within a rekere hidden remeri. Mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩanĩrĩirwo ta mũhotani wa gĩthurano gĩa gũcokerwo kĩa O President thutha wa kũiyũkia ũhotani mbere ya ng'ethanĩri ake mũgwanja gĩthurano-inĩ kĩu. President aiyũkĩtie kura milioni mũgwanja 483,895 arĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 98.26% harĩ igana mbere ya mũtongoria wa NASA Raila Odinga ũrĩa ũiyũkĩtie kura 73,228 kĩrĩa nĩ gĩcunjĩ gĩa 4.96% harĩ igana. Ekuru Aukot wa Third Way Alliance uma wa gatatũ na kura 21,333 kĩrĩa nĩ gĩcunjĩ gĩa 4.28% harĩ igana. Mohamed Abduba Dida wa Alliance for Real Change aiyũkia kura 14,107 nĩ gĩcunjĩ gĩa 4.19% harĩ igana. I hereby declare Mr. Uhuru Muigai Kenyatta and Mr. William Samoei Ruto as President-elect and Deputy President-elect respectively. Maumĩrĩra maya nĩ kũringana na kura milioni mũgwanja 616,217 iria ikĩtio kũringana na IEBC na iria irũgamĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 38.8% harĩ igana kĩa andũ arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia kura guothe bũrũri-inĩ. No na kũrĩ ũguo mũigana wa kura 37,713 nĩcio kura iria irathũkire hĩndĩ ya gĩthurano kĩu. Kaunti ya Kiambu nĩyo ĩtongoretie harĩ kura iria President araiyũkirie arĩ kura 916 na 466 irũmĩrĩirwo nĩ kaunti cia Nairobi, Nakuru, Murang'a hamwe na Meru. President anĩrĩirwo ta mũhotani ona thengia ya gĩthurano gĩkĩ kwa gũcokerwo icigo-inĩ 25 cia ũmbunge na iria IEBC yugĩte ndĩngĩrahotire gũthiĩ na mbere gũtabania gĩthurano kĩu nĩ ũndũ wa ũhagũku wa ũgitĩri. Further being satisfied that from the returns directed to be made on the election of the office of the President of the Republic of Kenya will not be affected by voting in areas against which the election was postponed, I hereby call the election. Na rĩu kumana na gũtirwo gwa gĩthurano gĩkĩ gũkorwo arĩ gweterera nĩguo kuona mwerekero ũrĩa bũrũri ũkuoya. Kuona mũndũ o wothe ũrĩ na mateta megiĩ gĩthurano gĩkĩ arĩ na thikũ mũgwanja kwandĩkithia cira igoti-inĩ ikaru. Na angĩkorwo gũtirĩ cira kwandĩkithio kwa ihinda rĩu, President akehĩtithio thutha wa thikũ 14 nĩguo kwambĩrĩria itĩna rĩake rĩa kerĩ ta mũtongoria wa bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũra Wagunya.